Itua rĩa mutongoria wa ngwatanĩro ya Azimio Raila Odinga rĩa kwanĩrĩra gutabania mirurungano o muthenya wa Jumatatu na Aramithi harĩ kiumia nĩrĩthiĩte na mbere na kũraraka thirikari ya Kenya Kwanza, President William Ruto akĩagĩra kĩene bata wa mirurungano ĩno. Arĩ muthenya wa mbere wa icera rĩake kaunti-inĩ ya Kisii, Nyamira na Migori, Ruto augĩte Raila nĩabatiĩ ateanĩrie mirurungano na handũ hoguo aikie maitho gabere nĩ ũndũ wa githurano kia mwaka wa 2027. Mambo ya uchaguzi imeisha. Ile uchaguzi inafuata ni 2027. Kama anataka maneno ajipange. Na hiyo 2027 si niliwaambia nitamshinda asubuhi na mapema. Sasa wacha ile ya 2027. Akijaribu na mimi 2027 hata agent atakosa. Ruto akiuga mirurungano ĩno ndikugarura atĩ niwe wakinderirwo ta muhotani nĩ honge iria ciatafanirie githurano. Ati anatuambia ati kuna mtu anaitwa whistleblower. Ati yeye ndiye anaamua nani ni kiongozi kwa Kenya. Mkachagua mjumbe, mkachagua governor, mkachagua rais. Rais mulichagua ni nani? Raila aratongoria mirurungano ĩno nĩguo kũhinyĩrĩria thirikari ĩgũithie garama ya mũtũrĩre. Mũtongoria wa bũrũri akimuira amuhe kanya ahingie ciĩranĩro ciake kũrĩ mũingĩ. Jamaa walikosa kupanga hiyo kazi kwa miaka 5. Sasa wanipatie nafasi kidogo nipange kazi yenu jameni. Ama mnasemaje? Nyinyi mnataka tupange maendeleo ama maandamano? Na rĩrĩ kanje ya makanitha NCCK na kanje ya athikabu agatoreki mathiĩte na mbere gũthing'ĩrĩria President Ruto aunanĩre njung'wa na Raila Odinga. Munini wa President Rigathi nĩ akinyĩrĩirie thirikari ya Kenya Kwanza rĩrĩ na itanya o rĩothe rĩa ndereti ĩrahutia kwagarara gatiba. Don't request us to sanction blackmail and impunity, because what Raila Odinga is doing is blackmailing us into talks. How can you ask us to fall into that trap of blackmail? Akiaria arĩ mathiko-inĩ ma nyina wa mũmbunge wa Maragwa Mĩrĩ wa Maua mwena wa Sabasaba Maragwa kaunti-inĩ ya Murang'a, Gachagua augĩte atongoria a ndini nĩ marahĩtithia mũingĩ mĩtũ-inĩ yao ya gũthing'ĩrĩria Ruto agĩe na mĩario na Odinga. Mĩario ya Gachagua ĩkinyĩtwo mbaru nĩ mũmbunge wa Kiharu Ndĩndĩ Nyoro na mũrunawe wa Kikuyu Kimani Ichung'wa. Kĩrĩa twathikĩrĩria andũ marauga tũtigeke nĩ tũtigaikare thĩ kwarĩrĩria ũrĩa tũkũiga katiba itũ kando na mawatho ma bũrũri, twarĩrĩrie maũndũ matangĩkĩka thĩinĩ wa watho. Gũtirĩ mũgate nuthu na gũtirĩ mĩario ya kũgayana thirikari. Andũ matĩye gatiba na mũndũ kura ciake ciaga kũigana ageterera hĩndĩ ĩyo ĩngĩ. Call Raila Odinga and pray for him so that God can touch his heart to move away from the spirit of destruction and impunity. But we cannot. Hatuwezi sisi ati atuzie uoga. Atu wanasema ati mimi ndio nakataa. Mimi sikatai chochote. Giribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mũmbi wa Shige.